Amemba a bodi ya KTDA nĩ mararakĩtwo nĩ mũbango ũrĩa marauga wambĩkĩtwo nĩ bodi ya macani wa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ turuma inyanya kĩa mbeca iria macani mendio. Mũndũ ũyũ araugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Tea-Board, arauga atĩ o wendia kiro ya macani ũkamũrĩha 0.8% ya mbeca iria wendia, atĩ wakorwo wĩna ciringi 100 ũkamũrĩha ciringi 8. Marauga nĩ igoti rĩkũhinyĩrĩria arĩmi amwe amu mamwe ma mendekithia ma ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrĩhũthĩkaga nĩ gũteithia arĩmi arĩa matanona umithio kumana na magetha ma thĩ. Price stabilization, ũra stabilize, marauga atĩrĩrĩ, marauga atĩ mbeca ici nĩ cia kũngĩgakorwo hĩndĩ atĩ tũtirĩ na bonus rĩ, atĩ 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 nĩgetha andũ arĩa makorwo mahinyĩrĩrĩkĩte makane. Koguo ũrĩa marenda nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we wendia cai mwega gũkũ rĩ, mbeca ciaku ũgatinio ũkanengera mũndũ ũrĩa ũtendirie macani make kana ũrĩa ũtathingatire macani make. Tũti ũhoro ũcio wa kuga atĩ mbarathi ĩnyitwo kũgũrũ nĩgetha ĩkinyĩrwo nĩ bunda, tũtingĩtĩkĩra. Marauga gũthiĩ na mbere na gũtinia igoti rĩu nĩ mũgarũ na watho amu kamĩtĩ ya ũrĩmi nĩ ĩrĩga kũrũgamia rĩendekithia rĩu. KTDA twĩ igoti-inĩ tondũ tũramerire mbeca icio marerĩhia nĩ illegal, itiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Na niĩ ndĩ mbunge na ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca no ngwĩre tũtiĩtĩkĩrĩtie mbeca ta icio irĩhio. Nĩ mokĩte kuga atĩ tũmetĩkĩrie na tũkĩrega. Na ona kiumia gĩthiru tũrarĩ Mombatha na Tea-Board na mbunge kamĩtĩ na tũramera ithuĩ tũtingĩtĩkĩra marĩhie mbeca ta icio he mũrĩmi. Maroria President William Ruto aingĩrĩrie ũhoro ũyũ atuithanie amu nĩ ikinya rĩroneka ta rĩrathiĩ mũgarũ na mũbango wa thirikari wa kwarahũra na gwĩkĩra hinya ũrĩmi wa macani na kahũa bũrũri-inĩ. Hau tũtingĩiguithanĩria na nĩ ndĩrerire president, nĩ ndĩrerire speaker wa bunge, nĩ ndĩrerire majority leader na tũraiguithanĩria. Ona andũ acio kamatareciria, kamatarathikĩrĩria kũrĩa thirikari ĩrorete na mathikĩrĩrie ũrĩa president arauga ũhoro wa andũ arĩa mena mapato manini. Koguo ithuĩ tũramera atĩrĩrĩ, tũtingĩrĩha levy ona ndururu. Na twaikaikara manjia gũtũgia, na ndigwĩciria nĩ megũtũgia anyway, nĩ ndĩrenda mũrĩmi wa macani aikare ngangari atige gũtinda agĩtigĩra, matingĩtũrĩhia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.